Etale kindu. Irakarite taki. Andre gutire kindu arakeruga. Wakaja cia jaiti uraga. Aza. Ati tonde kia thitima. Aza. Mara wewe ni mwanaume kama sisi. Chukia nini? Wewe ni mwanaume kama sisi. Basara. Areji karita boro. Uta. Itari natuika basara. Owe. Ni. Embeke itari mingi. Kuma ati uteka basara no. Kuma lathi uteka basara miaka ngiri mingi. Mingi muno. Igo itu ni twambagirira na gathitofu kara keho kari ka ndambi. I'm telling you. Yes. Ni. Ukana ndikona atakendagio thiko ici kana kaherire. Kana keherire. Yakire kanyamu kada kagura go kanika kiria ka gas kanyamu kada kanini. Kara kanini. Kara nika 6 kg. Yes. Ona kau. Kara go kana kiria gako gakuoherera. Ugikora taru kwanja yuthi ukore ni mutungira wa kiria wa 13 ri. Ri wa 13 ndure kanyamu gakuoherera. Asa ukoragwo no ngiyo ukona mubaibu. Urutagira gas ukigie. Ri ucio omenye ni aikanitie mutumia akiura. Ndubataire gukora mutungi ucio. Mutungi basara. Aza. Tondu heanagwo. Au peanangu. Apana. Egithe tiguo. Riu na githe ndugukiona riu ithe our time by the way. And I used to live a very happy life. Titariwa maundu ma riu mekuo. Agoraga tuto maguta tawa. Ukahingura kanyamu kau hari uria kahingura. Maisha makwa mega muno. Wekira maguta ugacoka ugakahinga. Wakia ndambi ciaku. Na nituikaranagia na hiki ugaikarania to muhikitie. No nake neramenya ndukamuhikia na ndio uyu. Nioi. Yes. No nake areruta nawe. Ugahinga. Arethomithia nayo. Na ona mukere uti andu mwaragia oro wa future. Aca. Riu aya njeire. Ai au tuko mwenda ngicoka. Aca. Ko ndangicoka. Tondu nake atiga gukama na maheu. Atiga gukama na maheu. Ona ndungera kuigwa mundu ucio no acoke kundu kuriku. Kundu kou. You things used to be. Mundu aroka nginya kwiruta kuruga. Gwaku. Yes. Na gucabu muthuri. No ndio wega. Ona guti andu muri muikara mukari horo wa wendo. Ni aramenya. No aikaraga muikara ta muthuri na mutumia. Yokaga by the way yokaga wega muno. Akone nguo ni agutiga gukuhurithiria. Na ndagukirimaga uguo muno. Aca. Riu aya thiko igiri tu agagwita mbi. Aragwita bibi. Atoikaranagia na no aragwita mwaniki. Mwaniki njuke. Ukamwira eko handu ndiragera muthe yoka ruzi. Ni sawa basi. Ibata ni ukanjira tha. Yes. Agiuke by na ndigukuria. Kwirira kou. Akimwira no nguo. Wamwira no nguo na tondu ucio ndirathie wira ri. Ngaura. Ndugitige sabi. Athi watigera. Na gwathiaga ati. Watigera mama bo. Atari ngai gukorwa giathana. Oikara mwire tu nyumba imwe mutiaragia cia wendo ni akoya services cia mutumia. No ti mutumia. Ti mutumia. Na watu guthama ukamutiga. Na ndari na uru. Na gutiari na mbesi. Ati akana noise na thikacu ati. Aza. Gutiari maundu ma muthemba to. Macio marongiri oro riu. Tondu riu ri hena entitlement iyo. Kwaje especially mundu wina gaciringi. Ndo ni maramenyete nginya kwiyethera. Yes. No ngimarora by then mani andu mekota kwiyethera. Ko ndari ati na maundu ati macio maingi makwigie we. In fact tu no gukwenda. Akwende oro uguo. Acoke the company. Company. Tiguo. Yes. Tuona mundu ari kuona mukinywa na mundu haria kanopi. Mugikuaga biro hau kwa gwa muri wirage kwa muri umuhagirire hau. Tingaria. Niko ka biro ka huroci. Aco akono imani na mundu agecira ni mukagu. Ti mukagu. Aca. Ni mundu tu wa good time. Na mugaikara wega. Ona miaka iri. Ugacoka riu akimwira riu ndireciria riu ni nguthama. Tondu ndireciria guthondeka maica makwa build na build here. Akwira ni sawa. Ni sawa.
Ako ande sawa. Mugakerekanira ogukua ki na ki. Yes. And you live in that house and that is it. Of course. Na mugakinyania hau. No horo gathira no gakorwo ati uguo niguo gwaikara. No riu tha ici. Nikio gutari no horo wa meta ma exes ya gamatui. Kamundu mugiukirania nako kiroko na ndurakamenya wega karagwita mbi. Handu hakambe gakwirega etagwo atia. Mwamenya na thiko igere iriko ani kamundu gatigarire magaya no ara godo ino ka iki thika mundu gatigarire magaya no agera reke gukuira mutharaba watuika etagwo Simon Mukurene ni wakwira mutharaba ni getha gagikinyo gakambiro wakinyara gagikwambiro life maisha imebadilika sana. Kumaida tu ale basara. Yes. Life has really changed. De maiguagira tha muno. Anake ono maiguireire tha. Una urumia. Tondu riu magwa moko ma andu matari tha. Andu matari na rucio. Andu matari na kindu gitagwo wendo thiini wao. There is nothing. By the way, andu makoragwo ngoro ciao ni empty, very empty. Na nui kindu empty kata. Okondu rwamenya. Ona igikunegera ikonia ritari kindu. Yes. Gutakiri kindu utangikira. Ni nigo dena choice. Ni. Akiria gwenda gwikira hau. Ona ngiraga ngui ugaikia hau nigetha kamikero. Ethia mana ikonia. Ethia ana ikonia. Kalanya. Tondu gutire takataka utangika atia utangikira ngikorwo ri na kindu ndungikira yes no riu andu aria maracemania na nje ya memaceria-ini maracemania na andu very empty. Yes, very empty. Matire kindu, there is nothing. Na nikio mundu ucio by the way ndari kindu atangigwita kaida karare omuraikara na muikira agwita mwaniki na ari ku nyumba ona nginya estate andu meciage ni mutumia waku ne gukokaga no waguka ti ati ndiki no wagukaga goka ne guka Wednesday akauma Friday na gwake tete ndari gwake na gwake tukuo twaku twi gwake na gwaku akuhuria tukuo hau ora na baithe kamuraga no ndegatio muhiki no gacoko na aca uyu ti mutumia uria mwamenyanire nake kira giatumia mumenyane nake ri uyu okite to experience handirithia maica na hika tumia cio mahikire hindi ukigua no maturagia misi. Yes, na mukorano ati ona horo akuranagia wathire kuna ke ciathiragira mundu cia hika wacemania nake waguraga ahikite miaka 23 riu yes yoko gatwari na hindi itikarete atera ni maca wale ndari maca kaigite miaka 15. Yes, na akarumia ki kihiko na akarumia mucii ti ambe ku by the way turamekera hiki ona ti hiki uthia ati kumu surprise na bete ndui ona hindi gutira no horo ndirona guturia maru yes ati uheane bete uturitie maru na ihua riu hindi ni kuona ungituria maru ndui mundu umewonania we submissive andu mate ko submissive mundu no you are not ogwe tugo mandiko mawite si arwani ke Biblia hivi mundu mekore submissive no koriwo moya ng'ombe Niro kwara ali maundu macio matirari kuo tene ni hindi mokite na nikio urona ati witikitie ati mundu ati wa munenge wathie gwika ati kumu surprise na bete yo ri agagu surprise utari wa surprise ka ukaya na depression nene taki ringia karega na kora of course ni muingi-ini witite arata gukiraga ati ni surprise tondu riu ri mundu uyu ri ne akuonagia tari ho no ngoro yake ni empty. There is nothing. Hena kindu hena undu gietereire ona ta undu ungi utire mundu tangi ukekire kindu hau ndu ngimenya we ukimwira ati anga umwe anga nyamu icio nduramenya ndu urekerire ki hau ngoro-ini iyo nduramenya ikonia riu riake ria ngoro rikuite ki that particular moment and maybe it is not you. So what happens? She's going to reject you. She's going to reject you. Tene mahinda mayo mundu agakwira mugacemania na mundu kana muikararagia na mundu mwathire maundu maingi aca ni kumuria kamuria muthoni no wende nguhikie agakwira nake hau baile okonde gucagia gathigane gathigara uragucia muthoni no wende nguhikie
akiuga riu ri niona ni ndio nagata we muru no riu nyonaga ngoro yaku ndiri hari nie acoke kuria na ndakuria we ni no ngethora ndakuhikia okaigua andũ acio maikarĩte mĩaka 15 aya mawana mbete na cigũturia maru na gũthondeka atĩ kadrama nĩgetha mũndũ aenigĩnjwo ndiĩ ndĩramenya thĩna ũkoragwo wĩkĩ mũrũganagia na mũndũ ũguo mũnyitanĩte ũguo nĩ ndĩmu yaku Friday wamwĩra nĩreke ngwĩre by the way let me tell you my dear it's only that sometimes I see that you are not serious. Yes. Unaona last year, in fact last year I was ready to marry you. Ndenda agũkũhikia niĩ ngũhikia ũrĩa mũndũ ahikagio kĩa biũ no rĩu we nawe nĩnyona tũtakoragwo wĩ serious kidogo niĩ ndikona ũndũ niĩ njĩtagĩrĩra ũrĩa ũkauga niĩ njikaraga ũguo njĩtereire ũrĩa ũkauga ũkandirikania ndeto icio rũciũ kĩroko ndamaga nĩ gũikaraga wega rĩu nĩ kũticipu Kari proposal, ita ko proposal. Eyo ni proposal. Eyo proposal. Yes. No kaigwa mundu akwira we've been here. Yes. Yes. Ona gutiare gutindo ona guturamenyaga mageria guikara na mundu na mugaikara na mugakwa muikarire piu. No ndwe no nginya ukiamuria kana nenda kuhika. Yes. Akoika no nginya. Kimu kiu ne kiima kanua. Kiu no nginya ona muikaranie atia. Ni hakoragwo riu hau. That special moment. Yes. Na ndari na mabura asa ndimite nyonete asa gutiari ati maundu macio manene utire ati gutwarwa Njango Korio ati utwarwa ngawikirwo ndege twarwo Mambatha na no kwari na etago proposition kana proposal iyo ya ku propose ra mundu ingĩaukaga na coro akaona coro akagĩa ihu akoina automatic kana gatuika mutumia atia kono ndu I'm telling you.